Kũhatĩrĩrĩka nĩ mathĩna ma mũtũrĩre nĩ gũcũngĩrĩirie arũme aingĩ kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria na kũremwo nĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ciao na kũgacĩrithia matũra. Ũrĩa wambĩte gũgũkora mbere. Aingĩ a arũme maga wendo mĩciĩ-inĩ na kũheo motaro marĩa magĩrĩire morĩire njohi-inĩ hamwe na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Na kwĩna nyamũ ingĩ iragũrwo itoĩ nĩ ndũĩ. Mũndũ agetia kanyamũ ga kũnyua gakaigĩrĩrwo metha-inĩ, gũkarora ũguo tu ũkarĩo. Wathiĩ na hau ũguo waringa ibuti kana wendia tũwaru, tiga gwĩciria gũthiĩ taũni, wĩcirie ũrĩa ũgwĩka kaũndũ kangĩ kegega. Nĩguo gũthara mũtũrĩre wa arũme kuma matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Cimbara, Wabici ya mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ ĩcokanĩrĩirie arũme makĩria ma 500 arĩa meitũrũrĩte mathĩna marĩa mamagũmĩire. Nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kwaga mwĩhoko nĩ ũndũ wa mathĩna, makabara makona ta makinyĩte ta gũtarĩ ũndũ mangĩhota gwĩteithia. Mbere mbeca ikamba ikaga tondũ ta bũrũri ũyũ witũ irio ikuo na maũndũ maingĩ nĩ makoragwo marĩ kuo, no ũhoro ta wa mbeca nĩ ũmathumbũraga mũno, gũtirĩ income ya kũigana. Faith atarĩirie ona njohi ĩkĩhũranagwo nayo he bata athuri gũtangĩkĩrwo nĩguo merũgamie ta atongoria. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathimanaga kĩheo kĩanyu, o inyuĩ. Rĩu woka haha wĩna heho-rĩ, ũrathiĩ reverse ũguo twerwo rĩ. Mũthuri nĩ arĩ ũthamaki ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Ya kerĩ nĩ amaririkanagia atĩ tũciarĩirwo mũgongoni, na koguo nĩ ihinda rĩa athuri kwanjĩrĩria gwĩciria na kwanjĩrĩria kũmenya ũgongoni wĩ thĩinĩ wao. Arũme nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyaragia hĩndĩ ĩrĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ na kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũkũria nĩguo kũhĩtana na mathĩna ma meciria. Mũndũrũme akoragwo ho na purpose to mũndũ oro ũguo na makamenya bata wao gũkorwo mũndũ arĩ mũndũrũme na tũmonie atĩ kwĩna rũciũ rwega andũ no magarũrũke. Mũtaarani Susan Ramuria hamwe na mũtungatĩri Isaac Mathenge wa kanitha wa ACK moigĩte arũme nĩ marabatara kũheo mwĩhoko wa ũrĩa mangĩhũrana na mathĩna mao matekũhũthĩra njohi kana ndawa cia kũrebia. Ukiwa asubuhi unaamuka 6 a.m. ka unaenda kazi na unaenda kwa bar or other places, nani atapeana that direction? The father is a teacher, ni mwalimu. Jioni unaenda unakaa na watoto wako. Tũrie atongoria othe arĩa twendete mũno manyite ũhoro ũyũ mũkono, nĩ tondũ ũhoro wa gũ support kana gwĩkĩra athuri hinya nĩ ũhoro ũngĩtũma ona kaunti itũ ya Nyandarua ĩrũgame wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.